Ituri ya kĩeha nĩrĩgũmĩire itũra rĩa Kimkasa kũrĩa ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru kũrũmĩrĩra kũragwo kwa mũtumia nĩ mũthuriwe ũrĩa ũcokereirie kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Mĩĩrĩ ya erĩ ĩhithũkirio ĩrĩ nyũmba-inĩ yao, maabitha borithi makiuga mwĩrĩ wa mũtumia uma gĩtanda-inĩ rĩrĩ naguo wa mũthuriwe gũcunjurĩte eitĩte. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ, aya erĩ nĩ makoretwo na ngucanio cia mũciĩ kũrĩa makoretwo makirũa mahinda kwa mahinda. Asubuhi kama saa 12:30 niliitwa na mtoto wa dada yangu, akaniambia piga simu huku tunasikia ndulu na namba yenye tunapiga hakuna mtu anachukua. Kuingia kwa nyumba kupiga simu, mwenye nilipigia aliniambia usiniulize kuja. Nikamwambia ni nini? Akaniambia ni Jomo na bibi yake. Nikamwambia nini? Akaniambia kuja. Ndio nichukua hatua, hata mimi nipiga duru nikiwa kwangu, majirani wakakuja kwangu. Nikachukua hatua ndio nikakuja hapa. Nikaenda nikaingia mpaka kwa nyumba mahali walikuwa ni ya mtoto wangu, lakini niliingia kwa bedroom. Nikapata vile ilikuwa, nikahuzunika sana na nikapungukiwa na nguvu kabisa. Hata saa hii nasikia sina nguvu hata ya kuongea. Mimi ni asubuhi niliitwa na watoto. Akaniambia niende nione. Kwenda. Akaniambia kwa saa hii sina wazazi. Nikamuuliza nini tunasema Salome. Akaniambia wewe kuja uone, twende ukaone. Nikaingia kwa nyumba, nikaona kijana, nikakuta vile nilikuta, sikuamini. Ndio nikapiga nduru watu wakuje waone vile mimi nimeona. Jirani yangu na yeye akakuja akaona. Munene wa borithi kũrĩa ya rũgongo Juda Gathenge nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga maabitha borithi nĩmekinyirie mũciĩ-inĩ ũyũ na kwambĩka ũthuthuria. Rĩrĩ mĩĩrĩ ya erĩ twarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya moro yetereire ũthuthuria wa postmortem. Aya erĩ magĩtiga ciana nini. Ciĩko ici cia mbara cia kĩmũciĩ gĩkũmithio na njĩra nene nĩ atongoria a makanitha, mũthikabu Paul Kĩrago Mwangi akĩũria aciari kwaranagĩria hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ngucanio handũ-inĩ ha kwĩruta muoyo. Nĩ tũmakĩte mũno nĩ gĩko gĩkĩ na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmakĩtie mũno, na nĩ tũrahoya tu Ngai, mũtũhoere Ngai mũno nĩgetha Ngai atũteithie ta ikari itũra rĩrĩa kwa Wira tũmenye thĩna nĩ kĩĩ, na thigari nĩ cioka na nĩ ciageria gwĩka nĩ makua mĩĩrĩ yerĩ na nĩ magũthiĩ na mbere gwĩka uchunguzi. Gĩgĩthira na mbere tutinahota gũkorwo tukĩmenya nĩ tondũ wĩra wothe tũgũtigĩra thirikari nĩgetha thirikari yoe majukumu marĩa me mayo, nĩ tondũ mena mwerekeo na nĩ tũgĩte na cifu mwega ũkoretwo agĩtũteithĩrĩria na agĩtũnyitĩrĩra. Niambie watoto wetu, kukiwa na shinda kwa nyumba, uone ubaya unakuja, kibilia mzazi kama ako karibu, kama si tulikuwa karibu na hapa majirani, kuna wamama wazazi na kuna majirani ambaye ni ndugu zao na dada zao. Ongea na mtu, acha kunyamaza na shinda kwa roho. Ama ukiona utaweza kuongea saa hiyo, ebu toka tu uende na miguu ili roho itulie, lakini usiogoje mpaka ifike dakika ya mwisho. Ukiwa na shida, mimi naomba tu mtu akiwa na shida, hata mimi niko na boma. Nikiwa na shida nisinyamaze. Ni heri nitoke niongee na mtu mmoja wawili anipatie maarifa, la sivyo niondoke tu, kwanza niondoke kama niko na pressure ikuwe chini na mambo itaendelea kuliko kuchukua hatua alafu mwishowe inakuwa ni mambo ambayo ifai inasikika kama hii. Aikari magĩcakaya ngero ĩno morĩtie mũingĩ ũthomithio kwaranagĩria hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ngucanio cia kĩmũciĩ nĩguo kũhukia ciĩko ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.